Marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ, ndĩ mũikari wa itũra rĩa Kasarani, na ndĩna kura, ndĩ mũthurani, na ona ngĩthuranaga, na ithuĩ thĩinĩ wa ground nĩ ithuĩ tũĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo kuo, na nĩ ithuĩ tũĩ andũ arĩa mangĩruta wĩra. Ũguo ũndũ ũtũrakarĩtie mũno itũra rĩrĩ rĩa Kasarani nĩ kũreherwo andũ, tũkerwo haha mũgũthura ũyũ, harĩa hangĩ mũgũthura ũyũ. Ta thaa ici kũrĩ na MP ũrĩa ũikarĩire already, na nĩwe Mercy, na nĩ arutĩte mĩaka 5. Ithuĩ ta tũrĩ raia nĩ tũmenyete kana nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte. Noguo Jubilee mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra tũgũthura Mercy. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twamũthurĩte kuma ngoro-inĩ citũ, na rĩu nĩ tũĩ kana nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte. Ũguo tũngĩmũhoya mũtũreke twĩthurĩre, na already nĩ twĩthurĩire, twĩna kijana tuonete nĩwe ũkũhota kuokoa itũra rĩrĩ rĩa Kasarani. Karaũri nĩwe ũkũhotana na wĩra ũrĩa ũrĩ Kasarani. Karaũri nĩwe ũkũhotana na mabarabara. Karaũri nĩwe ũkũhotana na mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kasarani. Noguo ona gũtũrehera andũ matarĩ na kura cia Kasarani, moke matwĩre Kasarani ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Tũtigũikara kũringana na ũrĩa ciama iratwĩra tũikare, tũgũikara kũringana na ũrĩa kura citũ irenda. Kura citũ nĩcio igũtũtongoria. Noguo ithuĩ ta Smart Mothers tũrũgamĩrĩire itũra rĩrĩ rĩa Kasarani, tũkiuga nĩ tũtuĩte itua. Nĩ tũtuĩte itua atĩ nĩ Karaũri tũrenda. Mũndũ independent nĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ ithuĩ atumia. Mũndũ Jubilee aciarĩtwo nĩ ithuĩ atumia. UDA aciarĩtwo nĩ ithuĩ atumia. Ũguo tũrekwo tũcagũre kĩrĩa tũracagũra. Na nganie mũteti ũcio ũrathiĩ agĩtaga andũ nyamũ. Gũtirĩ nyamũ ĩrarũgama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩna ruo mũno tũgĩtĩrwo andũ arĩa tũrenda nyamũ. Twĩna ruo na tũtikwenda ũndũ ũcio ũcokerwo rĩngĩ. Reke twĩke siasa cia gĩtĩo, twĩke siasa cia thayũ, tondũ tũtirenda maũndũ marĩa ma 2007 mecokere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũreganĩte namo, noguo tũrahoya thayũ. Mount Kenya nĩ tugĩte no Azimio, no he gathĩna kamwe twĩnako, atĩ tũroka kũringĩrĩrio candidate ũtathire nomination, tũkerwo no mũhaka tũmũthure kĩa hinya. Ithuĩ nĩ tũkwenda kwĩra kĩama kĩa Jubilee, candidate ũcio mwatũreheire wa Jubilee, ithuĩ ũcio tũtiramũthura. Gũtirĩ handũ tũramwenda ona ndagĩka ona ĩmwe. Ũcio mũmenyage mwamũiga atĩ arũgame wa Jubilee, ũcio nĩ wanyu inyuĩ kuma obici-inĩ, no gũkũ ground ithuĩ tũkwĩyethera mũtongoria ũrĩa tũrona no ahote gũtũtongoria wega mũno. Ta rĩu he mũtongoria twarĩ nake mũtumia warĩ mwega mũno, Mũthoni wa Ouko. Ũcio nĩ twerutĩire na nĩtũngĩaugire nĩ tũkũmũthura. No nomination-inĩ rĩ, akĩrwo ndabatiĩ kũrũgama, ũndũ ũrĩa watwĩkĩrire kĩeha mũno ithuĩ andũ a Jubilee, na nĩtwendete Mũthoni mũno na nĩ arũgamaga na mbamba mũno. Tũcoke mwena ũngĩ, he mwanake ũrĩa yumĩrire onake, aretwo Ronald Karaũri. Mwanake ũcio nĩ mwega mũno, nĩtũramũkinyĩra na njĩra ya raithi, na twakorwo na mathĩna ona okorwo ndarĩ gĩtĩ-inĩ, mwanake ũcio nĩ aratũteithia mũno. Na tondũ tũrĩ atumia rĩ, na no mwana witũ no ithuĩ twaciarire rĩ, tũkauga ona atarĩ na kĩama, ũcio nowe tũkũhe.